Tutwara thiini wa ihinda ritu ria kuhuruka ndirenda tuguthuke haria buroti twambe tuthukume kindu no ngehoka ati no ratwarana hamwe nani reke menye kuria uri no ratwirorera wi mwena uri kwa bururi wa Kenya. Facebook Kameme TV Kenya, Gichimu Joseph 21182 ethemethi rondo mwe na kuria kwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu unapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna ma customers. Sisi nimepata hii. Naweza kula siku 1 2 3 ni furahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya Tatua Tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye na hao pia. Kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Naitwa Margaret Orisa Madega. Unatoka sehemu gani Margaret? Natoka Kapsabet. Margaret, wewe ni mshindi wa shilingi milioni 1. Kwanza unasikiaje? Unahisi vipi? Najisikia nimefurahi ndani ya moyo, nimeshangilia nikashangilia. Nimeshinda. Nimeshinda loto milioni 1. Changamka cheza loto. Leo ni leo. Changamka cheza loto. Changamka leo. Changamka cheza loto. Cheza loto leo. Changamka cheza loto. Changamka leo. Changamka cheza loto. Shinda loto leo. Changamka cheza loto. Kucheza miaka 3 hujashinda kitu, leo umeshinda. Una yapi ya kusema na ulisikiaje? Nilikuwa najipa moyo nikijua vile watu wanajishinda, hata mimi mwenyewe nitashinda. Shilingi ni milioni 1, mpango ni upi? Mpango ni wa kulipia watoto wangu karo. Mmoja University Eldoret, mwingine ako kwa Polytechnic na mwingine ako form 4, nitamlipia school fees. Kwa yule mchezaji wa loto ambaye anakufa moyo, ana give up na hajawahi cheza, unamwambiaje? Naambia yule hajashinda aendelee na kucheza, siku moja atakuwa mshindi kama mimi. Changamka ucheze loto. Changamka cheza loto. Thegio nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, na nĩndĩrona no mũranyandĩkĩra mũkĩnjĩraga kũrĩa mũratwĩrorera. Thome ndũmĩrĩri igĩrĩ tũtanathiĩ na mbere. Ũrauga atĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha, ũyũ nĩ ngũrũ wa thĩka kĩeha mũno gũcina mũtumia ũcio, nĩ ndeto ĩtarĩ njega oro na hanini. Na nĩ thengio mwaura wa upendo ona enda kuona wauga atĩ honge cia ũgitĩri cikorwo cigĩteithĩrĩria mũtumia ũcio ũgĩcinĩtwo na maĩ.
Tugithie na mbere na ndeto citũ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkarekereria ndũmĩrĩri mũthenya wa rũciũ ĩgiĩ ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgatabanĩrio cikaro-inĩ cia mbunge na mamwe ma marĩa president atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩrĩria na njĩra ndikĩru nĩ hamwe na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania bũrũri wa Kenya, itugĩ inya cia thirikari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau aratũtarĩria nĩ atĩ Akenya marĩ na matanya matiganĩte megemaine na ndũmĩrĩri ya mũgathe president mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ maitho mothe magakorwo marorereirio cikaro-inĩ cia mbunge rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri wĩikaire kũringana na gĩcunjĩ kĩa 123 gĩa gatiba ya bũrũri o ũndũ ũmwe na mawatho ma mbunge. Kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ambunge na maseneto anini tu no magetĩkĩrio kũingĩra mbunge thĩinĩ rĩrĩa amwe atongoria moho wa Tangatanga maugĩte nĩ makang'athĩria gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa president ahũthagĩra oro mwaka kũhe Akenya mwĩhoko ũndũ ũmwe na gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ. Kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩa mwanya mũno nĩ andũ kũheo mwĩhoko nĩ president, tondũ angĩaga kwarĩria mũingĩ na ere bũrũri harĩa tũkinyĩte na maũndũ marĩa eranĩire na ũrĩa bũrũri ũikarĩte, rĩu angĩbĩrwo mwena ũcio ona Wanjikũ no aigue nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ndĩramenya ndangĩkorwo akĩmenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũmwe wa marĩa matanyĩtwo kũigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ president gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũng'ethanĩire na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩrĩ namba nene ya arwaru o ũndũ ũmwe na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ irathiĩ na mbere kwagithia thirikari o ũndũ ũmwe na maabitha ũgima wa mwĩrĩ toro. Koguo niĩ ndĩrona president agĩconcentrate mũno na Big Four na ũhoro wa BBI na ũhoro wa bũrũri ũrĩa wĩikarĩte na ũhoro wa coronavirus. Itugĩ inya cia thirikari arĩ hamwe na gũtigĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, waki wa nyũmba cia raithi, gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa indo nĩ ũndũ ũngĩ president atanyĩtwo kwarĩrĩria na njĩra ndikĩru. Broad-based at least 1,500 vehicles. And this is a positive beginning. Na kuona bũrũri ũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũtereta ciĩgiĩ ũcenjia wa gatiba, ndũmĩrĩri-inĩ yake president no atanyĩtwo gũkahũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI na mũrũgamo ũrĩa akaheana wahota gũkeheria nganja na kũhorahoreria ndereti hiũ ya kana mendekithia ma riboti ĩno ya BBI nĩ mabatiĩ kũrorwo kerĩ kana ca. Korwo akĩaria ũhoro wa economy ya Kenya na mũno mũno tondũ nĩ tũramenya legacy yake ena issue ya agenda 4. Gwĩciria nĩ gũkorwo akĩarĩria maũndũ marĩa mana aheanire promises ciake thĩinĩ wa gĩthurano. Harĩa bũrũri ũrũgamĩire guoka nĩ ungumania, utambũrũkia wa mahinya, utonga wa bũrũri gatagatĩ ka mangĩ no matanyĩtwo gũkeyumĩria na njĩra nene, na maya no mamwe ma marĩa meyumĩririe thĩinĩ wa ndereti ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩ na wa Kenya kuma icigo ngũrani maheanĩte matanya mao. Kĩndũ ingĩenda president arore wega thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũrore ũhoro wa economy tondũ biacara nĩ ithiĩte thĩ mũno. Mũtongoria wa bũrũri akagĩa na ihinda rĩa kũrora arĩmi anini, nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa biacara. Ndĩratanya mũtongoria wa bũrũri nĩ akorwo agĩkĩ address ũhoro wĩgiĩ mathukuru. Mũtongoria wa bũrũri rĩ, expectation ya twĩnayo igũrũ rĩ, nĩ atĩ harĩ ũndũ ũngĩũka ahinge bũrũri. Mwaka mũhĩtũku ndũmĩrĩri ta ĩno yarekereirio mweri-inĩ wa kana na president Uhuru Kenyatta nĩ akinyĩrĩirie bũrũri nĩ wĩhandĩte na njĩra ĩgwete, no mwaka ũyũ maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na Kenya aingĩ makaigua ta mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene tũtekũriganĩrwo ũrĩa bũrũri ũthingithĩte kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ ndũmĩrĩri yetereirwo na gĩthethũko nĩ Akenya othe kuona kĩrĩa gĩgakorwo kĩondo-inĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri, kuona mamwe ma marĩa makarĩrĩrio mahota gũkaheana mwerekera wa ũrĩa bũrũri ũgũikara thutha-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Cia mwaka ũyũ, ndeto cia mwaka ũyũ tũraciaria na mĩheho. We hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa rũciũ akorwo akĩmamũrĩka na kinyi? Aya, tukona nĩ marĩkũ atũigĩire.
Bodi ya rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa KEMSA ũndũ ũmwe na maabitha arũgamĩrĩri a bodi ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩmekorire haceke hingo ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa yũĩkaine ta PISC, na ũũ nĩ thutha wa gũthing'ĩrĩrio matarĩrie ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa bodi ĩno harĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũndũ ũmwe na mateta ma gũkorwo atĩ nĩ magararire watho harĩ ũheani wa kandarathi citiganĩte. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya aratũtarĩria nĩ atĩ maabitha aya makuithirie mũrigo ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa rũhonge rũrũ John Manjari, makiuga atĩ mahĩtia mothe mahanĩkire rungu rwake hingo ĩrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri. Orĩngĩ bodi ya rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA nĩ ikinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ PIC. Rita rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩa Bigito raumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rũrũ Edward Njoroge na maabitha angĩ ya bodi ĩno. Na kuma kĩambĩrĩria maabitha aya mekora haceke thutha wa gũthing'ĩrĩrio matarĩrie mĩtaratara ĩtiganĩte na ĩrĩa yahũthĩkire kũgũra ndawa na indo ingĩ cia kũng'ethanĩra na COVID-19. Na haha arũgamĩrĩri aya moneka kwaga gũkorwo na ũmenyo mũnene wĩgiĩ maũndũ maya kuona tio marĩ wabici-inĩ hĩndĩ ĩno. Noguo gũkuithia mũrigo ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene John Manjari. In normal circumstances, did you require any approval for you to use that money? In line with the Public Procurement and Disposal Act and the Finance Management Act, before any commitment or in matters procurement is done, there has to be a budget. Exactly. And a budget has to be approved. You cannot have a budget which is not approved. Yes. So we required an approval. Are you conversant with the manual, the manual or the working procedures of the use of funds around universal healthcare? Do you know that there is a manual that exists? No. Okay, this is very dangerous. There's actually a manual that exists on how you're meant to be handling the issues to do with UHC funds. No na kũrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda Edward Njoroge nĩ athing'ĩrĩirio kũruta ũtheri wĩgiĩ ũrĩa KEMSA yatigirwo na ihũba cia indo cia kũhũrana na COVID-19 thito-inĩ ciao, kũrĩa etĩkĩrĩte gũkorwo matiatabanirie ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire mbere ya gũtabania ũgũri ũyũ. Wasn't it ordinarily his duty to have brought it to the board for board to authorize these things? Chair, I'll not be able to answer. No. You will answer because you're the acting CEO. Yeah. You're being asked the question under normal circumstances based on the operating manuals and practices of KEMSA. Ciĩgiĩ ũrĩa kandarathi cia kũgũra indo ici ciaheanirwo, Njoroge augĩte mawatho marĩa magĩrĩire matiarũmĩrĩirwo harĩ ũheani wacio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marakara maingĩ kuma kũrĩ ambunge hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. Did you exhaust the then pre-existing suppliers? Yes. Okay, is there proof that you actually engaged those then? No, there is no proof. So how do we know? There is no proof because the communication was verbal, so there is no proof. So you... From 18th of March to 24th of March, commitment letters were already there, amounting to 3.9 billion. Is that true? Correct. So in other words, an amount of purchases worth 3.9 billion were done without any form of structures, nothing. In fact, you call them verbal communication to the suppliers. You went out there and you stood on the streets with a trumpet and you called people verbally for the tune of 3.9 billion. Kwa ihinda rũhonge rũrũ rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene kumana na mateta ma kungumio gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ, na kĩrĩa kĩarongoreirio harĩ kũgũra indo iria ciabataranagia harĩ ũrigiti na wĩgitĩri wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, ũndũ ũrĩa nginya wacũngĩrĩirie gũtigithio wĩra kwa maabitha nene ya rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Egio Mwaũra, niĩ by the way njetereire nyone andũ magĩkinyio igoti-inĩ, he ndiũĩ kana wetereire makinyio mbaũ-inĩ mũndũ athitangwo ndisha pesa yetu nani. Ena twambe tũikirie ũro rĩngĩ mũrĩrĩ wa Kameme TV, na ngwĩhoka atĩ no ũragĩthiĩ na mbere twaranĩte hamwe naniĩ na ũranyandĩkĩra ũrerorera Kameme wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya, gũcoka na imwe cia ndũmĩrĩri ciaku na ndũgathiĩ kũraya.
nyumba njega yonekaga na mabati maria gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ maria makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kuria ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake, na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder ũrĩa ũrainũkana ti nduthi ya TVS, hapana, Probox fuda ya wĩra brand new. Karĩ gani? Reke tũmũmenye. Mũndũ nĩ Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County, Kandara Mũng'aria, na ndĩ mũrehe. Na ni hamarĩtwa makwa nĩ Penina Waithĩra, na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha. Na mbere kuya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408. Ngari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Ngari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara, tũrute biacara indigiri ya wĩra. Na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408. Haya, mbeca nĩ njega. Rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo. Nacio cia visi ya Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku, na tũrĩ na Suzuki Alto nĩkĩ wetereire. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wekire bid yaku, ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? No tũtwaranĩte nawe horo wega tuma thoko rĩu nĩ twacokereria no kĩririkane tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro gũkũ gwa Karavation wendete ya Kameme TV mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ. Ngatho Keba Kinyozi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ndakuona ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Niĩ ingĩenda ekĩre watho mũndũ ũrĩa ũkanahũrithania mũingĩ ndakanarũgame gĩtĩ o gĩothe. Ũcio etagwo John Fresh, ndereba nene ya ngari cia MSL kuma kũrĩa mwena wa Mwĩkithengio nĩ wacangĩra ndeto ĩgĩmaine na president mũthenya wa rũciũ akĩarĩria mũingĩ. Thina mbere na mohoro maitũ. Riboti itũ ya oro muthenya nĩ atĩ o rĩngĩ bũrũri-inĩ wandĩkithĩtie namba nene ya ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ andũ 26 nĩo mekĩrirwo mũkonde nao nĩ gũkua kumana na mũrimũ ũcio. Namba ya ikuũ rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 1180. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩrũgamĩire 65,800 ma andũ ana na arĩa rĩu marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kuma hingo ĩrĩa waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Na ningĩ nĩ ndagĩkũmenyithia atĩ arĩa monekanĩte ũmũthĩ nĩ andũ 1,216 na magagĩkinyithia andũ 65,804 arĩa manyitĩkanĩte kuma mũrimũ ũyũ woka. Nairobi noyo ĩtongoretie ũmũthĩ ĩkĩandĩkithia makĩria ma andũ 430 na kenda. Mombatha ũguo maikũrũkĩte kũringana na ũrĩa
magithimitwo kahinda kau ka mathaa 24. Aya na tugithii na mbere na kwimenyerera muno makiria ririkane murimu uyu wikuo na no urathie na mbere ugikuaga andu makiria ma andu 26 acio ti andu anini koguo twithambe moko twikire mathiki nigetha tukorwo na mweke wa gutwarana hamwe na turirikane ati mawatho maya mothe mekiritwo ni magutigirira ati ithuothe ni twetikira gugikorwo tukimenyerera na njira iria igwete. Ndaiguire mundu umwe akiuga te mathiki no mathiki na kama arekira hingo iria ona borithi karigwo kamurimu uyu kari wa borithi mundu ungi nake ona gwithamba moko nderiga na maundu matiganite. Aya ni horo waku anyitwo ni murimu uyu kaba kwimenyerera. Kenya ni gatagati ka mabũrũri marĩa na njanjo ya homa ya mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũingĩrĩte ikĩreka rĩa kerĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi wa Kagwe augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa KEMRI no na kũhana oro ũguo nĩ ekĩrĩire nganja imwe cia njanjo iria irĩkĩtie gũthondekwo mabũrũri-inĩ ma nanja, akiuga atĩ wĩigĩrĩrĩki wa njanjo ici ndũrĩ ũramenyekana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marũrũ ma homa ya corona thĩ yothe nĩmo macũngĩrĩirie mabũrũri ngũrani kũrika ũthuthuria-inĩ wa gũcaria kĩhonia. Rĩrĩ mabũrũri maingĩ maingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mũrimũ ũyũ, na kuona nginyagia rĩu gũtirĩ njanjo ona ĩmwe ĩrĩrekĩrwo mũkonde. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe augĩte Kenya ere ithabu-inĩ rĩa mabũrũri mangĩ marĩa metereire kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ na kinyi. The jury is still out. We don't have a very specific thing that we know about. We think that over the rest of the world, that in the next 6 months or so, we might be a bit more confident with the results. Mabũrũri ngũrani nĩ makinyũkĩtie makinya harĩ igeria rĩa gũthondeka njanjo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Njanjo ya ica ikuhĩ kũrugũrio arĩ ya kambuni ya Pfizer kuma bũrũri wa Germany. Several of them now that have been announced all over the world. Yesterday I was watching on TV and there are some now that are being withdrawn because of the what do you call them, Daktari? The side effects. The side effects of the drugs. Ona kũhana ũguo, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ekĩrĩire nganja wagĩrĩru wa njanjo ĩno ona thengia ya gũkorwo ĩkĩhũrĩrwo ndebe na kwĩrĩkana ĩrĩ na ũhoti mũnene wa kũhũrana na homa ĩno. I am told that this vaccine is supposed to stop you. It's supposed to stop you from getting the virus. They have tested I don't know how many people and they have stopped them from getting the virus. I know of somebody who shares a bedroom with somebody who is positive and the person doesn't have the virus. So my question is this, how do they know I was going to get the virus? Athondeki a njanjo ĩno maugĩte nĩ ya kwĩhokeka kuona ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na homa ĩno wa gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100, ũndũ ũrĩa rĩu ũgucĩrĩirie mabũrũri maingĩ makĩenda kũmĩamũkĩra. You have heard that UK has pre-ordered some 30 million vaccines, some 30 million vaccines from Pfizer as we speak for trial, so that they can also try them in the UK. And for poor countries, it's a challenge. It will be a challenge, but hopefully it is a challenge that we will overcome with our own budgets and also budgetary support from where we must get it. Kinyagia rĩu andũ matanyiheire 43,000 kuma mabũrũri ngũrani nĩo merutĩire harĩ igeria rĩa mbere rĩa njanjo ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Ngina wa Wadurwa ĩngĩoneka nĩ wega nĩgetha tũtigakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ithuĩ tũtanyitĩtwo na reke twambe twĩmenyerere ona ĩkĩonekaga yoneke ũtarĩ ũragũkinyĩra.
Andũ arĩa maheirwo kandarathi ya gũthondeka itĩ na roka cia arutwo kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu makĩrie gũtiriha wĩra ũyũ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio nĩ thukuru iria irĩkĩtie kwamũkĩra itĩ icio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, makiuga atĩ mũhihinyano nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩcoka na thĩ thĩinĩ wa mathukuru mwena ũcio. Fiti, mĩcumarĩ, nyundo na mbaũ nĩ imwe cia indo iria anake aya makoretwo makĩhũthĩra harĩ ũthondeki wa itĩ na roka iria ciaheanĩirwo kandarathi nĩ thirikari kaunti-inĩ ya Nyandarua. Most of the workshops, they are doing very well, and we are happy that probably by the end of this week they will have delivered the desks to the schools. Umwe wa andũ arĩa maheirwo kandarathi ĩno nĩ Joel Mwangi kuma Ndogino, na harĩ gũkinyanĩria wĩra ũyũ acokanĩrĩirie anake 15 arĩa matiganĩirie gĩthomo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, kũrĩa akoretwo akĩmathomithia waki wa indo cia mbaũ, o mũndũ akĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ na njĩra ya gũthondeka itĩ ici, maitho na meciria makĩrũngĩrĩrio wĩra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ handũ ha baca. Twĩna benda twĩthondekeire, twĩna macini cia gũcinĩrĩra na macini cia mbaũ iria ciraruta wĩra na anake aya mararutĩra wĩra haha. Job Muiruri nĩ ũmwe wa anake arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ hatarĩ marĩhi, akiuga nĩ ũndũ ũmũhingũrĩte meciria na njĩra nene, kuona akoretwo akĩhĩnda njohi cia ibango thutha wake gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na agatarĩria ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩmũgarũrĩte. Mimi nimeokotwa tu katikati, yani kwa vijana wenye wanakunywa bangi, pombe. Sasa ameniita tu hapa na amenipea course bure. Kenete tondũ tirathie na kũu atĩ kũnyua njohi, kwĩ andũ manyua bangi ũguo, tũtireingĩria na maũndũ mau tondũ rĩu twĩ busy haha tũkĩruta wĩra. Na kuona ũthondeki wa itĩ ici ũkirie kũrĩkĩrĩra, tũracera imwe cia thukuru iria irĩkĩtie kwamũkĩra indo ici, kũrĩa tũrakora ciakĩtwo kũringana na mendekithia marĩa thirikari yaheanire. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Mũkoe agĩtarĩria mũhihinyano wa arutwo irathi-inĩ nĩ ũthirĩte. Atĩ ciana ici nĩ ikũhota rĩu gũthoma wega, gũthomithio cikarĩte wega na nĩ ikũhota kũ-perform wega. Kenete ithuothe nĩ kuona atĩ cukuru itũ nĩ ũrambata, na rĩu nĩ twakinya ikinya rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũheo itĩ icio 50 na lockers cia gũikarania arutwo. But now at least everybody has his or her own locker, and we are reading, we are not disturbing each other. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩingĩrania na maũndũ matangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na ithenya-inĩ rĩu methe ũndũ mangĩka nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Agio Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ, gĩkundi kĩa atongoria a makanitha rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kuga atĩ nĩ megũtũngia ũregani mũnene riboti ya BBI kũngĩkinya atĩ riboti ĩyo ndĩgũkorwo ĩkĩhingũrwo, ningĩ mendekithia mao makorwo makĩmũrĩkwo nĩ mũrũgamo wa githĩtio kĩene nĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyeri taũni Ngũnjiru wa Mbũgũ, akiuga atĩ ihinda rĩa gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ rĩhĩtũku na mũndũ wothe ũrenda ĩhingũrwo rĩu nĩ mũcerere. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno. Ndereti ya kana riboti ya BBI ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ ĩbatiĩ kũhingũrwo nĩguo kũhe mweke mawoni ma atongoria angĩ hamwe na mũingĩ, no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nayo njatũkano gatagatĩ ka arĩa marenda ĩhingũrwo hamwe na arĩa maratũngia ũregani rĩendekithia rĩrĩ ĩkehĩrĩria ona makĩria. Gĩkundi kĩa atongoria makanitha maugĩte gũtirĩ rĩendekithio na rĩmwe maheanĩte kũrĩ kamĩtĩ ya BBI rĩmũrĩkĩtwo riboti-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio mwena wa Bomas gũkũ Nairobi, rĩu magĩkwa mawoni mao nĩ magĩirwo kĩene nĩ kamĩtĩ ĩyo.
ndaraca ici ingĩakĩka atĩa angĩkorwo tũtirathikĩrĩrio. Ithuĩ twĩ kanitha nĩ twarĩtie hĩndĩ ya referendum, nĩ ithuĩ hĩndĩ ya referendum 2010 nĩ tũraririe hĩndĩ ĩngĩ, turerwo ningĩ memorandum itũ nĩ kũrorwo, gũtirĩ kĩndũ kĩroretwo. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya nĩ mendekithĩtie riboti ĩyo yarugũririo ĩhingũrwo na mendekithia mao mamũrĩkwo na kinyi, na kũngĩkinya ũndũ ũyũ ndũgũkinyanĩra, maugĩte matigũkorwo na wĩki ũngĩ o tiga gũtũngio regani riboti ya BBI hatarĩ kũrĩa marĩgu. Tũthikĩrĩrio na gũtikage gũtuĩka atĩ BBI nĩ yahingwo, gũtirĩ handũ ithuĩ tũngĩona mweke wa kwaria. Tũtingĩraria mũthenya wa ũmũthĩ korwo maũndũ macio nĩ ma-addressirwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa rĩu tũrona thĩinĩ wa BBI. Ona kũhana oro ũguo, mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩagithĩtie kĩene mũrũgamo wa arĩa othe marendekithia riboti ya BBI hingũrwo, akiuga kũrarĩ na ihinda rĩiganu rĩa o mũndũ kũheana mawoni make. Andũ aya nĩ marakinyia handũ marona ũrĩa wiguaga rũĩ nĩ rũrũ mũtihota kũrũgamia rũĩ, ũragĩrĩria kũrũgamia na ciara na moko kona rũtiarũgama, rĩu manjia kũrũgama kando mauge aca ona ithuĩ no twende gũkorwo haha rũĩ-inĩ rũrũ, no nĩgetha twĩingĩre rũĩ-inĩ rũrũ no nginya mwĩkĩona. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe NCIC, wabici ya thitango cia mũingĩ hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ irutĩte mũkana kũrĩ mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana akĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũtheremia mĩario ĩngĩcogera ngũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũtabanio gwa kura ya mawoni o rĩrĩ nakĩo gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gĩkuhĩrĩirie. We call upon all leaders, specifically the political leaders, to be responsible and not to mind only their selfish interest that will finally make Kenya bleed. We want to create a team that then will be able to deal with the emerging challenges that may arise in the case of investigation, collection, and presentation of evidence in court. Mũkana ũyũ ũrutirwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabitha nene honge-inĩ ici kĩrĩa gĩthaganĩirio mwena wa Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ njamba ya gũkũ karaviceni-inĩ ya Kameme TV. Riboti ĩyo yake nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara ihinda rĩa kũhurũka na nĩgetha ngorwo ngĩcokereria na ciĩgiĩ mathako no itanathiĩ. Thengio mũno Jeremy Damaris, ũyũ nĩ mũrata wakwa akoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, aranjĩra gũkũ Kenya na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie arata ake a mũthara kĩmũco kũrĩa Thĩka nĩkuo marerorera Kameme ga TV. Jeremete rĩu tondũ wĩ Kenya wethane naniĩ ambe ũrĩe ciakwa. Twabe tũikĩrie ndacokereria na ciĩgiĩ mathako. Harambee Stars na Comoros, mũbira ũrĩa warĩkĩrĩra ndagĩka nini hĩtũku nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa gwathiĩ. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana wamepata chakula, na mimi kama youth naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo, lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Najua saa nikiwa na hizi sitateseka, hata nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwe na mtukumbukange sana.
Sisi ni watu wa mashinani. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Wale watu wanacheza loto na hata hawajawahi shinda, naweza waambiwa kuwa tuna subra, maana hata zile pesa usipokula zinaenda kusaidia mayatima, zinaenda kusaidia watu wako na njaa, zinaenda kusaidia kama sasa hivi yenye janga la corona limevamia dunia. Changamka leo, changamka cheza loto, changamka leo, changamka cheza loto leo, changamka cheza. Na loto imekuwa ikisaidia, maana nimeangalia kama sasa Mukuru kwa Ruben, wamama wenye walikuwa wamezaa walikuwa hawana vitu za kujisaidia. Niliona mkiwapatia ile tunaita box ikiwa imebeba vitu zote, napi ikiwa imebeba baby show. Nimekuja kuangalia Kibra venye tumekuja kuvamiwa sahi na jangwa la corona dunia mzima. Imetusaidia, maana kama Kibra ni slums, watu wengi waezi kupata hata vitu hizo za kusaidia. Wengine hata hiyo sabuni hawana, umewapelekea matangi. Na anaweza ambia mtu yote anacheza akawa tuna subra, maana after subra uleta asali. Naitwa Samuel Koinange, natoka mtaa Kariobangi South, na nimeanza kucheza loto 2015. Kucheza kidogo tena nikasimama. 2020 ndio nimecheza mpaka hii mwezi wa 7. Ndio nilipata text ikanionyesha nimeshinda 100,000. Itanisaidia sana juu sasa nataka kujiajiri juu nilikuwa nimeajiriwa. Loto ni real, maana nimeshinda na tayari niko na pesa tayari hata kwa akaunti yangu. Jiamini, cheza loto. Changamka cheza loto. Leo ni kirakaria kuwe mwirori wa mwendi wa mathako hwaini wa muthenya wa umuthi, na tukwambĩrĩria na gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka gĩkombe kĩa AFCON mwaka wa 2022 cirakorwo cigĩthiĩ na mbere, na hwaini wa muthenya wa umuthi kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ makorwo makĩnyitwo ndiro ya bao ĩmwe kwa bao ĩmwe na timu ya bũrũri wa Comoros thĩinĩ wa gĩkundi kĩa G. Mũbira wa gũcokeranwo ũgũkorwo wĩ mũthia wa kiumia gĩkĩ, na thaa ici mũroreri ndĩrenda tũthiĩ mwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa tũgũcemania na mwandĩki mwenzangu kuma TV-inĩ ya K24 ũrĩa ũĩkaine ta Kevin Kimathi. Kimathi nĩ aiguaga Gĩkũyũ. Kimathi, hihi kwa njĩra nguhĩ no ũtwĩre maũndũ ũrĩa makorwo makĩhana, na hihi draw ĩno ya Harambee Stars na Comoros nĩ kuga kĩbarũa kĩhana atĩa kũrĩ kocha Jacob Ghost Mulee? Gichimu licha ya kujituma katika kipindi cha pili katika mechi hii ambayo ilikuwa inapigwa hapa katika uwanja wa Kasarani, dakika chache zilizokamilika ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars imelazimika kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Comoros katika mchuano wa kufuzu dimba la soka barani Afrika mwaka 2021, lakini mashindano ambayo yataandaliwa mwaka 2022. Comoros walipata bao lao la kwanza katika dakika 27, kisha Masud Juma akaisawazishia Kenya katika dakika ya 67, na kwa sasa Comoros wanaongoza kundi ja wakiwa na alama 5. Kumbuka kwamba walipata ushindi wa dhidi ya Togo, wakapata alama 3, wakatoka sare ya bila kwa bila dhidi ya Misri katika mechi nyingine, na sare ya leo basi imeongeza alama nyingine moja, ni alama 5 kwa Harambee Stars. Wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 3. Kumbuka kwamba walipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Togo, wakapata sare ya bao 1-1 dhidi ya Misri, na leo pia wamepata bao sare ya bao 1-1. Siku ya Jumapili wanaelekea kule nchini Comoros kupambana na timu hiyo katika mechi ya marudiano, lakini kwa haraka tuna mtu mmoja ambaye alikuwa anafuatilia mechi hii na mshikadau ambaye yupo hapa, anafahamika kama Mwangi. Mwangi, utaniongelesha Kikuyu kidogo, salimia watu wa nyumbani. Mechi ya leo umeionaje kwa watu wa nyumbani? Umuthi muthako uma mwega,
no muno turaigwa tuturetwo tondu tutina cindira mukiria muthako umuthi no tugecokera tukauga riri twina mwihoko no nginya turihotana away ino yukite ni twaria na Ghost ni atwira no nginya turihotana muthako turorete na ona tukiongagira hau ri ni tumenya ati Odibet tukite kunyitanira na timu ito ya Kenya tondu gutire nyongo itirago na ihiga rimwe ithu toka gutiririra riu tutirire athaki aitu mamenye mahoreire meciria matigana meciria manja me kiwanja mathake concentrate na muthako nigetha matuhe wins re everyone in Kenya is happy you turenda tu Kenya as a nation. Na asante sana, ni mmoja wa washikadau Mwangi, mshikadau katika kampuni ya Odibet akizungumzia matokeo ya mechi ya leo. Kumbuka kwamba pia naibu rais alikuwa hapa William Ruto na amewapa kuwapa vijana hao motisha shilingi milioni 1 na kawaidi wapo watafanya vyema zaidi siku ya Jumapili basi atakuwa anawapa mengi zaidi. Kwako Gichimu. Asante sana Kevin, mtangazaji mwenzangu kutoka runinga ya K24. Thegio ni joino igwa gikuyu no hari uretigira kwaria ni gugutwara irathi ciganona. Tukithia na mbere mundu wa Kameme TV ni ati muthaki wa gatagati timu-ini ya bururi mubira wa Gonya uria wekaine ta Oscar Dennis riu ni egukorwo agikaraga nja gwa kahinda ho ni thutha wake kugia na nguraro ya kuguru hwae wa muthenya wa ira ni thutha wake gukuruhanio thiini wa mutino wa barabara kuria araguthirwo na kuguru gwake kuragia na nguraro. Oscar Dennis ni umwe wa athaki aria maranyitire itemi thiini wa mbitika cia World 10 Series na iria cirari kuria mwena wa Bermuda. Athaki a Kenya manyitanire na athaki kuma bururi wa South Africa. Athaki a Shujaa riu ni moretio gucokereria mehariria na ithimi citiganite mbere ya kwambiriria kimera kieru ona gutuika gugukorwo na mithunguko minini thutha wa mbitika imwe gukanjwo cia kimera kieru. Gukiri uguo kuma Kameme TV tugakimwendera uhoni wa naihenya. Tukimaja waitoka cia Kenya ni ati muthaki wa klabu kia Borussia Dortmund uria wekaine ta Robert Lewandowski nake riu ni muthaki uria urabatie gukorwo akihotana gikombe kia kana nguga ya Ballon d'Or mwaka uyu wa 2020 no gukanjwo kwa nguga ici riu muthaki uyu atugitwo na nguga tu ya muhiano muini umwe kuria mashabiki namo makiugite ati muthaki uyu ni arabatie gukorwo akiyukia nguga ino ya Ballon d'Or ukaririkana uria arekite wega mbitikaine cia kimera kihituku.